Nĩ kĩhiko kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũiyũkio na njĩra itiganĩte nĩ atongoria kĩũteti hamwe na Akenya, amwe makĩonekana gũkĩhĩmbĩria na njĩra nene, arĩa angĩ no gũgĩkũmithia makiuga gĩtirĩ na waragania. Thĩinĩ wa icera rĩa ũmũthĩ mwena wa Gĩcũa-inĩ, mũnini wa President William Ruto acitemania kĩharo, na haha onania kwaga kũiganĩra gwake na ikinya rĩa Raila Odinga kũnyitanĩra na thirikari na kũmũkuruhania na gũthagania njama ya kũmũrutũrũra kĩama-inĩ kĩa Jubilee ta ũrĩa amũrutũrũrire kĩama-inĩ kĩa ODM, no rita rĩrĩ akĩhũthĩra propaganda na ndeto cia mũhuhu, ũndũ ũrĩa ahĩtĩte kũhũrana naguo. Ati wanajipanga huko porojo, fitina, tutavunja Jubilee. Watavunja Jubilee ya nani? Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Hiyo msahau kabisa. Atongorire magwikinyĩtie mwena ũcio matongoretio nĩ Aisha Jumwa, Mohamed Ali gatagatĩ ka angĩ kuma Gĩcũa-inĩ, making'ethanĩra na Raila Odinga kumana na kĩrĩa moigĩte nĩ amathiganire amahenetie nĩ marathiĩ Canaan, agĩcoka kũhũndũkĩra njĩra akĩhũthĩra ngeithi ciake na President Uhuru Kenyatta. Nilikuwa ODM na nikafukuzwa ODM, nikapelekwa kotini. Vile hawa kina Aisha na Dori wameandikiwa barua, hata na mimi niliandikiwa barua. Mwatuona sisi hapa, mwatuona sisi tushapanda na twaitwa hatushuki, na hatukupanda peke yetu. Sisi si wachoyo kwamba madaraja yatajengwa wengine waatwe. Tunaipanda hii meli na watu wetu nyinyi. Mĩario ĩno ĩgĩkĩra hinya Jumwa na aruna ake arĩa makoretwo makĩrutirwo mũkana wa kwerwo ikinya ihio nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũgarũ na rĩtana rĩa Raila Odinga, ũmũthĩ makĩrira mĩaka ĩrĩa mateyangĩte makĩrũmĩrĩra Raila Odinga. Akavuka peke yake akamwacha mpwani. Nikikanyaga nikuambia twende hivi, unakaa macho sawa? Ukipiga hesabu vibaya utaumia. Tumeshikana viongozi wawili wa maendeleo, si viongozi wa story. Lakini hiyo itakuwa ni mikutano ya kuteza chakacha. Maana haitazaa, yaitwa mikutano tasa. Ya watu waje wateze ngoma, Alikiba apigwe hapa watu wateze, lakini tukiondoka hatuna moja tutakalolipata. Ruto akĩonekana kũinũkia gĩkombe kĩa ũhotani kumana na gĩikaro kĩa ũmũthĩ, kũrĩa thengia gũkorwo atongoria ya hau kabere mamũkagĩria rwa Raila Odinga, ũmũthĩ maramũkĩria rwa William Ruto makiria mwaka-inĩ wa 2022. Inapofika mwaka 2022 tusiachwe nyuma. Ni lazima ile serikali inayoundwa sisi sote tuwe ndani. 2022 tuhakikishe kwamba tunatembea na naibu wa rais. Na leo tumemkabidhi rasmi ufunguo wa Kisauni. Mganga huwa ako na mtegi wake, kweli ama ni urongo? Akishaondoka yule mtegi anayetukua mikoba nani? Akishaondoka mganga anayetukua mikoba nani? Sasa akiondoka Uhuru Kenyatta mwenye mikoba yupi? Ruto oima mwena wa Kisauni kũrĩa heanire taito ngiri 3 kũrĩa aikari a Majaoni Settlement Scheme, ũmũthĩ akĩhĩtĩra ũtongoria wa Raila Odinga na kuga ndakũmũhe kanya ga gũthamaka kĩama-inĩ kĩa Jubilee.